If we don't deliver a judgment today, we will cause a constitutional crisis. Ona igoti rĩtarĩkĩtie kwanĩrĩra itua rĩarĩo, mwerekera wa ndũmĩrĩri ĩrĩa kwanagĩrĩrwo nĩ jaji mũnene David Maraga ũkuonanagia kũrĩa itua rĩa mũico rĩkwerekeire. Na arũmĩrĩri a NASA matigũbataraga gweterera itua rĩa mũico kũgemia barabara cia Nairobi na nyĩmbo na ndaci. Atongoria ao nao maumbũrũrũka igoti-inĩ na nyĩmbo na ndũhio. This is a triumph for the people of Kenya. And we said at the beginning that our journey to Canaan was unstoppable. As an officer of this court, I feel that the dignity and the integrity of the Supreme Court has been re-established. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga agĩtongoria ndumo ya gũtũgĩria itua rĩa igoti itũgĩru augĩte atĩ jaji mũnene David Maraga nĩ atacũkithĩtie demokrasi ya bũrũri wa Kenya ikinya rĩmwe mbere na njĩra ya kũgiria ithurano citarĩ na waragania ithamake handũ ha wendi wa mũingĩ. This is the first judgment in the entire continent of Africa which have upset an election, a presidential election. And therefore, this Supreme Court of Kenya, this time around, has done Kenyans proud. We have no faith at all in the Electoral Commission as currently constituted. They have committed criminal acts. Most of them actually belong to jail. And therefore, we are going to ask for prosecution of all the Electoral Commission officers who have caused this monstrous crime against the people of Kenya. Atongoria NASA maugĩte atĩ commission ya ithurano na mĩhaka nĩ kũmatunyũkithia ya matunyũkithirie ũhotani wao gĩtama gĩkĩ rĩu kĩarĩirwo werũ marongerera atĩ matirĩ na nganja nĩo makahotana gĩthurano gĩatabanio thutha wa thikũ 60. NASA rĩu yugĩte atĩ ma MCA, ambunge, maseneta na magavana marĩa marathurirwo iburi-inĩ rĩa NASA nĩmo megũthondeka mbatuni ĩrĩa kũhungura ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya makĩhoera kura Raila Odinga nginya makainũkia ũhotani. We are marching on to the city of Jerusalem and we shall get there. Mathaa manini thutha wa itua rĩa igoti itũgĩru arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA no gũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra no mĩhang'o ya thikũ 60 ciũkĩte nĩyo ĩgatuithania kana Raila Odinga nĩwe ũgakorwo president wa Kenya thutha wa President Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.